Maina magĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ itanya rĩa gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria kũrũĩrĩra gĩturwa gĩa president thĩinĩ wa mwaka wa 2022 nĩrĩnyitĩtwo mbaru nĩ mbeũ njĩthĩ mwena ũcio, na kahinda-inĩ gaka tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũnyitanĩra na Wambui Mwangi wa Wokabi. Ũkĩrĩ mwega Wambui, rũcinĩ rwega na maũndũ maikarĩte atĩa? Gatho cia mwanya Njogu wa Njoroge niĩ ndĩ mwega, onawe yũkia ngeithi kuma kaunti ya gũkũ na ti Murang'a ũmũthĩ twĩ Kiambu. Ngwĩraga wa mũhaka nĩ aringagĩrio na nĩ tũkĩringire Rwacania twanyemerera twaingĩra kaunti ya Kiambu kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ. No nyambe ngwĩre atĩ kaunti ya Murang'a ithuĩ nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte kũrĩa Ndigire, inya ciothe cia atumia nĩ iragagatio ũcũrũ, ndigwĩte ona kĩmwe gĩtuĩkĩte gĩa gũgĩthatia, na kwa ũguo kũu Ndigire kwĩna thayũ. Gũkũ nakuo ndaroka ndakora mbeũ njĩthĩ, ũngĩmarora thutha wakwa ndĩrenda Alfred Maina akuonie, ndakora mbeũ njĩthĩ makĩrũrũnganĩte na ndaigua kĩrĩa gĩtũmĩte makinye haha. Marauga o marenda kana nĩ maroria gavana Mwangi wa Iria itanya-inĩ rĩake rĩa gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa president ndakae kũgũagũa, athiĩ na mbere, na rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa makĩrĩ narĩo na nĩkĩo mokĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda twaranĩrie nao na nĩgetha makorwo magĩtwĩra makwenda atĩa, nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma hihi maumũrũrũke kĩroko gĩa tene kwĩra gavana Mwangi wa Iria akorwo akĩhũranĩra gĩtĩ gĩkĩ. Twaranĩrie nawe wĩna rangi wa ngoikoni, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, ũkwari ũrorete harĩa ũka mwena ũyũ, na ũtũgeithie ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ mwaumũrũrũka kĩroko nĩ ũndũ wake. Twaumũrũrũka kĩroko kwa marĩtwa njĩtagwo Kairũ wa Mũturi na ndĩ mũngũi wa mbarĩ ya Kahĩa na njikara ndĩ mũikari wa Kiambu. Na kĩrĩa gĩtũma tumũrũke ũguo nĩ kuona president mawĩra marĩa turutĩire Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ tũmonete, na ithuĩ ta Mount Kenya nĩ atũrorete piũ. No tũgacoka tũkona president tondũ ndagĩka ĩno nĩ gũthiĩ arathiĩ, rĩu tamu yake nĩ gũthira ĩrathira, tũkona mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtũtindĩka ikinya rĩu rĩngĩ nĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria. Na ũndũ ũrĩa wa mbere menyete wa Mwangi wa Iria nĩ atĩ Mwangi wa Iria tondũ wa Murang'a na inyuĩ mũrĩ a Kiambu rĩ, mũmenyete atĩ ũhoro wa Mwangi wa Iria, nĩ atĩ ũngiuga ũĩ wa Mwangi wa Iria? Niĩ ndĩ wa Kiambu ingiuga menyete Mwangi wa Iria nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, tondũ he nyamũ ĩtagwo Hawkers Bill. Hawkers Bill ĩrĩa Mwangi wa Iria arũgamĩrĩire na ĩranyita hũka ciothe cia Kenya, na ũndũ ũrĩa wĩkuo na andũ nĩ moĩ na Wanjikũ nĩ oĩ, ithuĩ hawkers nĩo makoragwo marĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. No ndagĩire mũthutũkanio akiuga atĩ egũtetera hũka cia Murang'a, atwarire Hawkers Bill thĩinĩ wa Senate ya National. Koguo nĩ kuonania mũndũ ũcio nĩ arenda kũnyitithania bũrũri wĩ wothe. Koguo rĩu nĩ ikinya rĩmwe ithuĩ tũrĩ andũ ethĩ na twĩta Wanjikũ twambĩte kũmenya atĩ Mwangi wa Iria angĩkaneo gĩtĩ gĩa president wa Kenya nĩ akahota kũnyitithania andũ othe, na andũ arĩa aingĩ nĩ ithuĩ anini arĩa matakorwo kĩndũ, na nĩ acio mũigua metagwo hawkers. Koguo nyamũ ĩyo Hawkers Bill na Senate nĩ amĩhĩtũkirie na ĩgĩthiĩ kũrĩa National Assembly. Ona mbunge aitũ a Kiambu othe nĩ tũramoria ikinya rĩu rĩa Mwangi wa Iria na manyite nyamũ ĩyo wega, tondũ nĩ tũkamoria ciũria nyamũ ya kũhĩtũka. Nĩ ngatho. Ke tũthikĩrĩrie ũka nawe twahanania iratũ, tũthikĩrĩrie mũgambo wa mũtumia. Karibu sana na wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wambui na andũ aingĩ manjũĩ Wambui wa Gĩthũrai, na ndĩ mũikari wa Kiambu kũrĩa Rũirũ itũra rĩa Gĩthũrai. Na ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkenete nĩ tondũ wa kũgenerwo nĩ andũ, tũtiraiga nĩ andũ a Murang'a, no ithuĩ tũraiga nĩ andũ a Kenya a Mount Kenya region. Nĩ tũikarĩte ihinda iraihu gũkĩrwo atĩ Mount Kenya matimenyaga harĩa marĩ, no rĩu nĩ kwega tondũ Mwangi wa Iria nĩ aratuonia mũtaratara ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtwarana naguo. Koguo rĩu niĩ njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa marathi makiugaga atĩ Mount Kenya andũ matiũĩ gwĩbanga, nĩ merwo atĩrĩrĩ andũ nĩ marebanga na no megwĩbanga. Na rĩu Mwangi oimĩrĩte ũguo na akenda gũtuonia gacĩra. Rĩu niĩ ndĩ ta mũtumia na ndĩ ta mũtongoria wa atumia thĩinĩ wa Kiambu, niĩ no njuge twĩna ũmwe witũ wa gwĩciarĩra, witũ wa kuma Mount Kenya. Koguo Mwangi uge ũrĩa ũrenda na ndũkagũagũe, no korwo nĩ gĩtĩ kĩu wĩiga ũrenda kĩu kĩnene biũ, wethiĩ na mbere. Andũ a Mount Kenya yothe handũ marũma twĩ nawe, na gũtirĩ mũndũ gũka gũtũ drive. Andũ nĩ matige gũtinda makiuga atĩ nĩ tũkamenya nũ ũgoka, atĩ nũ tũkarehe. Gũtirĩ mũndũ tũkareherwo, nĩ ithuĩ twĩ siasa-inĩ
na no ithu twari kuo na no ithu tugakorwo kuo gutire na andu angi maro ni ngatho Wambui na ucio ni woni wa Wambui no ni ndirenda twariririe uhoro wa revenue kana uhoro wa mbeca uka JM kwina ndereti ikoretwo igithii na mbere kuria Senate oigie uhoro wa revenue allocation na ugai wa kigina gia bururi. Karibu JM ni tuiguite maundu maria makoretwo magithii na mbere utugwetere na njira nguhi. Undu wa mbere Wambui ni ati uhoro wa revenue ni ukinyite handru no nginya andu manjie kwaria ma na utienda itharu ri tukorwo tukiona rigi na mbere thini wa bururi wa Kenya ni turona maseneta ni mahuthirio president na njira nene muno na president arendera andu a Mount Kenya aria makoragwo marigi wega na Wambui reke ngwire tukorwo tukirwo ati andu a Mount Kenya ati tukorwo macukuru mega ma university mega mathibitari mega. Wambui ndera kwira andu a Mount Kenya na ndera kumera na makome very clear mathukuru maya mothe wonaga makirwo na thakame na thithino. Mathukuru maya mothe makirwo ni andu a mau ria mari afungwa. Mundu wina tenda ya gwaka thukuru ya Mang'u kana ya Kagumo High kana ya Murang'a High auge ni iriku. Wambui utigitikira riu kunyururio uguo turanyururio tandu a Mount Kenya turagwo ni tuna indo njega indo icio ciakirwo na bara. Wambui county ici ingi iranegena muthungu kuu ndakire kindu tondu nimagiririe ake mathukuru muingata. So we have a very clear agenda. Mount Kenya turenda indo ithu ni tukorwo na historical injustices andu Mount Kenya ni ithu twanonio thina muno thini wa bururi uyu na riu turauga atiriri Wambui ni turonire mundu umwe atura tuhunjagiria Kenya tutire kuhunjirio turenda mbeca turetaga pesa ni turonire arata itu ni ariku ni turonire a Orengo marugamite maratu support ni turonire a Murkomen mararugamite maratuhura leo tutire kihunjio turenda mbeca na tu very clear as people of Mount Kenya na turauga governor Mwangweiria na ni tuona umuthe youth ya Kiambu ni amwiyukia na mauga arugamite ga president turauga ati Mount Kenya ni one man one vote one shillings na Senate ndiro nondu matire marona ndu twikara nao katiba no ginya ekirwo thini wa one man one vote one shilling nikio tura support BBI na President Uhuru. Asanti sana ucio tago JM Njogu wa Njoroge ni JM ni muteti na ni aragia muno na uguo arauga araria ayena ruo arora ati gitaro gia gatagati uria giikaire akaria uria macukuru makitwo na guthukia muno akauga atiriri kwina andu araugaga ni magwite kambu ya gitaro gia gatagati hari ugai wa kigina no matuikite akuhana tario marahura muikari wa gitaro gia gatagati na utangikorwo wina kiuria Njogu wa Njoroge handu-ini ha muhuri mbica witu Alfred Maina kuma nja nene ya kaunti ya Kiambu kuria gwitagwo Thika wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigimaguru ndi thiini wa kaunti ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi. Ni ngatho muno Wambui Mwangi wa Wokabi na riboti iyo ya kuma kaunti ya Murang'a. Tukurora uria ndeto iguthie ciegabangite ona maundu uria meguikara uhoro-ini wigie mwaka wa 2022. Juma kaunti iyo ya Kiambu mucii wa Thika ndirathie mweko imwe nginya kaunti ya Uasin Gishu kuu tukoragwo na Duncan Wanga nake arariria muingi ukiheana woni wao wigie uhuthiri wa mbeca cia COVID-19 uhoro thutha wa gutuika ati ungumania ni ugumeire ndeto iyo na mbeca icio cia COVID-19. Duncan Wanga agikorwo ni uranyamukira riu twikwanyu Uasin Gishu. Ni wega muno Njogu ndi county no ya Uasin Gishu ni maundu ma COVID mararigithia muno ona amwe marakiuga na gutire murimu wa COVID aria angi makauga mbeca ni irahuthirwo uru aria angi makauga ati ni ithabu ria thirikari uguo matioi kana ni kurathie uria gubataire gukorwo no ndikwenda kumariria tondu makiri haha hakuhi na ni makinjire. Karibu sana Kameme, uweze kutuambia hii COVID ama corona iko ama hakuna? Katika corona hii corona iko but ni kidogo sana. Yenye government inatuambia hiyo ni uongo kabisa. Hiyo namba yenye wanatuambia imefika hapo, corona haijafika hapo. Katika hii Kenya, hii government tunaweza kusema government wanatumia ukora fulani. Government walikuwa wanataka hii pesa ya corona au wenyewe wakule, kuliko walete mwananchi wa kawaida wa chini mwenye ajiwezi au wenyewe ndio anajisaidia naye, ambapo saizi government ndio hiyo wameanza kudanganya saizi.
Kama juzi Uhuru Rais aliongea, yeye badala aongea kitu ya ukweli, yeye anaanza kufunika wengine, na watu wenye wanafunika hao ndio walikula pesa ya corona. Sasa katika government tunawalaumu sana, naambia hawa wafanye uchunguzi, lakini hawaje maneno ya kudanganyanga, ya kutuambia sijui tunaenda hivi, ya nini yenye wanatuambia. So tuambie kama mtu alikula exactly, aende awachana na kazi, aone mtu mwingine. Sasa wewe mtu kama wa kawaida, iko COVID ama hakuna? COVID iko, lakini numbers ya government hiyo ni uongo. Ni uongo. Hapa Uasin Gishu tunaambiwa numbers zinapanda kila siku. Sijui wewe ni wangapi unajua ambao wako na ugonjwa? Uasin Gishu mimi naweza kuambia, mimi niliona mmoja. Lakini katika ile yenye wanatuambianga, hiyo mimi naweza kataa. Juu ni kwa nini wanatuambia Uasin Gishu iko? Na watuambii ni ile kijana wa nyumba ile ndiye amepatikana naye. Wanatuambianga tu ukienda Langas, Huruma, sana sana wanasemanga Huruma mahali wanapimia. Na ukienda pale Huruma unapata hakuna hiyo kitu. Mpaka unashangaa ni nini yenye government wanatuambianga. Jamaa mwenye nakwambia alipatikana naye, hatuwezi jua exactly kama alitoa Uasin Gishu, sababu nasikia alienda mpaka Malaba, akaenda mpaka nini kwa nini ya Raila, kufika huko akakuja mpaka hapa, kufika hapa ndiye akawa mgonjwa, wakapeleka hospitali ndiye ikamlemea. Sawa, asante. Hiyo ni maoni make. Mzee, nataka utuambie COVID iko ama hakuna? COVID ilisemekana iko, lakini kwa ukweli hakuna kitu hii. Mpaka wamesuia sisi kusema wasee hawezi kwenda kanisa. Na ni mahali gani wasee watakimbilia pasipo Mungu? Nikimbilia shetani. Hiyo ni mimi nakana kata. Alisema ati beyond 70s hawezi kwenda kanisa. Na Mungu mwenyewe anajua siku za mtu. Sio hii watu kukuambia akitaka pesa. Walisema COVID wazee inaathiri sana watu wenye umri kubwa. Ndio sababu walisema si Mungu peke yake ndio anajua siku zangu. Unaweza kusema wewe bado kijana, lakini unaenda na mimi bado niko. Tunaambiwa Uasin Gishu numbers zilikuwa zinapanda ya kwamba hatujaona mahali. Ni kusema tu. Ukiuliza hata wengine hawajui mahali iko. Wale wamekuwa. Ni kusema ni kusema. Lakini tukisema saa hii thibitisha twende mahali mpaka kule, hatutapata. Na pia pesa zimekuja mingi sana za COVID. Sijui kama zimeweza wewe unajua zimesaidia ama hizo pesa zinaweza kuwa zimeenda. Sijamuona hata hakusaidia chochote. Unaona hata hii kitu nilio nayo nilipatiwa tu na hii wasee wa mitaa. Lakini hawajasaidia wale watu ambao wangesaidika kutakikana kusaidia. Hawakusaidia. Sasa kama wewe, watu gani ambao unaona wangesaidika na hivi? Unao unaona hii wakubwa wana meza samaki kubwa ndio wana meza ile omena. Na omena ndio si? Kwa hivyo wewe, kwa maoni yako, maneno ya COVID ikoje? Maneno ya COVID naelekea itafungua tu ama naelekea kufungua. Na Mungu ndio mwenye kumaliza yote. Na ninaambia nyinyi hata waandishi, tegemeeni Mwenyezi Mungu. Pasipo Mungu hakuna kitu unaweza kusema atafanya kwa nguvu yako. Ni sawa. Thank you. Sawa. Jogu ungedekera jaria na aria mahotete guikara hathi kidogo tu, wazee mko live Kameme TV, uweze kutuambia COVID iko ama hakuna? Okay, tuambie COVID iko ama hakuna? Tunaweza sema COVID hakuna. Juu kama COVID iko, hiyo pesa yote yenye imeipwa, tunaweza semaje COVID iko? So wewe unaamini ya kwamba COVID hakuna? Hakuna. Na hii pesa yenye tunaambiwa tunatengeneza 300 bed capacity, pesa inatolewa, mbona inatolewa kama unaamini ya kwamba hakuna? Sasa kama tunasema yes, hiyo pesa inatolewa na pesa inaipwa, tunaweza semaje iko? Alafu tunaona hiyo imeanza ku reduce time, hii maneno ya pesa imetoka ati imeibwa. Unaona hiyo namba imeanza ku reduce time yenye hiyo maneno ya pesa wamesema ichaibwa. Unaona hiyo namba ilikuwa juu sana, so hatuwezi sema COVID iko. Sawa.
Jogu macio ni mawoni ma andu ha Wasingishu, ti mawoni makwa, ti mawoni ma ndagitari na ti mawoni ma thirikari, ni mawoni ma andu kana ikari haha Wasingishu. Aingi marauga covid iri kuo, aria angi kuri marauga covid ikuo no mbeca ni huthiritwo uru. Uguo twatigira muingi mathie na mbere kwirwo kana nima kana tima ohoro wigie muingi thiini wa kaunti no ya Wasingishu niguo makihote kumenya uria maundu maragithie ohoro wigie covid-19 tondu ingi marakiuga nacio maragikua matiramenyeka kana marakwa ni undu wa corona kana ti corona. Twatigira muingi na thirikari makihote gututariria ohoro wigie corona na covid. Ngie na maingi Njogu tiga gucokia studio, akorwo wina kiuria na ukinjurie ngigucokia studio. Nĩ ngatho mũno Duncan Wanga tondũ ndĩrenda gũthĩrĩrĩka matũra mangĩ reke ndige gũkorwo ngĩkũ-engage makĩria ma hau tondũ acio nĩ makana moiga gũtirĩ covid na angĩkorwo ĩrĩ kuo ti namba ĩyo ĩrerwo nĩ thirikari. No mũthuri ũcio nĩ agweta oiga pasipo Mungu hauwezi kwa nguvu zako wewe mwenyewe. Nĩ ciugo njega kuma kũrĩ mũthuri ũcio kuma kaunti ya Uasin Gishu. Rĩu ndathiĩ kũrĩa kaunti ya Naikuru kũrĩa Wang'ombe wa Maina mena Kĩgotho wa Mwangi nao mararanĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ sekta ya ũkui no ti ũkui wa kũhũthĩra ngari nĩ ũrĩa twĩtaga beba makĩrora ũhoro wĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra ya andũ aya a bata thĩinĩ wa bũrũri arĩa makoragwo magĩkua mĩrigo nĩgetha mone ũboco wao. Wang'ombe wa Maina ũkĩrĩ mwega rũcinĩ na wĩ thoko ĩrĩkũ? Ndiri mwega muno Njogu wa Njoroge na rucini rwega ihinda-inĩ rĩrĩ ndũgamĩte o rĩingĩrĩro-inĩ rĩa thoko ĩrĩa yũĩkaine mũno thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na taũni ya Naikuru, thoko ya Wakulima Market. Na tũrĩa wakorwo ũgĩtemera mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ma tũrakorwo tũkĩrunga rũcinĩ rwa ũmũthĩ horo wĩgiĩ mũtũrĩre na mũrutĩre wa wĩra wa andũ megwĩtwo kuua na gĩthwaĩri moko magĩtwo beba. Na rĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrũgamĩte na o harĩa rĩingĩrĩro-inĩ rĩa thoko ĩno tũkĩenda kũmenya kuma gũtuthũka gwa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa covid-19 gũthamio gwa thoko ĩno ya Wakulima Market na gũtwarwo nginyagia mwena ũngĩ wa Furaha, mwena ũngĩ wa kĩharo kĩa Furaha, mũtũrĩre na wĩra wao ũkoretwo hana atĩa? Ũngĩnyitikĩra na njĩra na hinya mwĩroreri wa Kameme TV rĩka ũngĩnyitanĩra namo atongoria a andũ aya nĩgetha makorwo makĩmenyithia ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere. Labda ũngĩnyitikĩra tuko tukienda rũthiomi rwa gĩthweri oro hanini, hali kutoka soko iondolewe katika tauni ya Nakuru, hali imekuwa vipi? Mimi kwa majina naitwa Joseph Haga, mbebaji mzigo wa soko ya Nakuru. Tangu COVID soko ihamishwe hapa, si tumeadhirika pakubwa. Hatupati kazi ilipohama, soko ilipo hapa huko chini, si tumebaki tu kama wale ambao tuna hang kwa hewa. Hata hizi misaada ambayo tunasikia zinaletwa za COVID-19 hatuzioni sisi kama hizo misaada za vyakula. Na kwanza sana sisi beba, wengi wetu paka hata manyumba sasa hizi imeshinda siku kulipa. Wengine walala nje, inabidi wengine wauze madawa, wengine wauze bangi, wengine wavute, wengine wakunywe pombe, wanalala nje. Tangu COVID-19 itokee imetuadhiri, lakini hatuoni hata serikali. Hatuoni mshirika wa serikali hata mmoja ambaye anatufikiria kama sisi wabebaji mzigo. Tunashindwa sisi tukoaje society katika jamii ya hii sokoni. Sokoni iko na tunasikia misaada huwa zinakuja za chakula, lakini hatujaiona beba akipewa. Na labda bona hamkufuatana na soko wakati ilipotolewa upande ukapeleka upande wa Furaha. Labda bona hamkufuatana na yule upande kwenda kufanya kazi upande ule. Huwa tunafuatana naye, lakini wakati unafika pale unapata sana vitu kama kubeba venye tulikuwa tunabeba, unapata siku hizi vitu sasa hazikuji. Soko ziligawanyika. Unapata mwenye alikuwa analeta mzigo pale, pengine anapeleka Freria, mwingine anapeleka wapi. Alafu sana kuna sasa tuktuk zinaingia ndani, pikipiki zinaingia ndani, zinabeba mzigo. Sasa unapata vijana kuna venye tutafanya kazi. Pata sasa tupati ile kazi venye tulikuwa tunapata tukiwa hapa. Sasa unapata tumekaa hivyo, inabidi sasa vijana tuingilie mambo ambayo hazifai. Nafahamu kama mko na uongozi wenyu kibinafsi kwa kazi ambayo mnaifanya. Mmekuwa mkijaribu kufikia ule uongozi katika kaunti ama uongozi katika wadi ili kuweza labda kutafuta njia ambayo mnaweza labda kujikimu kimaisha wakati huu wa COVID. Tushajaribu sana, lakini tunapojaribu huwa tunaambiwa kuna uongozi ambaye huwa inashughulika na hizi mambo. Sisi kama beba hatujaitambuliwa, ingawaje tuna chama yetu, lakini hatujaitambuliwa tukaruhusiwa kuwa tujiseme. Hata leo ni siku ya maajabu sana kama tunapatikana mahali kama hapa. Huwa tunafungiwa, hata kama mkubwa anaweza kuja hatuwezi pewa ruhusa pale mbele tujiseme. Huwa
ambiwa mambo zetu, huwa tunaambiwa hatuna mtu mwingine. Sasa hiyo imekuwa shida kubwa sana, huwa tunafungiwa. Unapata hata kama ni huyo MCA anapokuja hawezi kubali kuja katikati yetu sisi kama Beba tuulize swali. Yeye anataka kwanza apitie kwa viongozi wengine ndio ajue shida zetu, na sasa hapo inakuwa ni pagumu. Asante. Labda naweza kuungana na mwingine hapa ukimenyithia ritwa rĩaku no ũkĩnjĩre maũndũ makoretwo mahana atĩa na hirĩte na rĩanyu kũrĩ atongoria anyu nĩ rĩrĩkũ ihinda rĩrĩ na kĩngũki kĩa COVID-19? Hama rĩtwa nĩ Geoffrey Chege kana Kaparo ũrĩa makĩnjũĩ ũrĩa manjĩtaga. Niĩ ndĩ Beba na enyewe kusema tu kweli hata sauti unasikia, kusema tu kweli hata sauti sina. Sijakula yani nimeumia sana hata nashindwa niongee nini. Juu sasa hata baridi ya usiku mazee imetulemea, manyumba tumeshindwa kulipa. Tulemetwo kina rĩ kũrĩha nyũmba. Atumia tũrarĩ nao marathiĩ kwao nĩ ũndũ wa thĩna mũciĩ. Na no tũreterwo kina nĩ aciari ao tũmagĩre. Tũtirĩ kĩndũ tũkũmagĩra nakĩ? Ihinda-inĩ labda mũraruta mĩrigo kuna mũraruta wĩra ũrĩkũ ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na ũnyihu wa mĩrigo thĩinĩ wa thoko? Na rĩu tondũ gũtirĩ wĩra ũroneka rĩ, ona thaa ici ona tũrorio wĩra wothe tondũ ona bangi ona tũngĩreherwo nĩ tũkwendia. Ona ndawa twareherwo no tũgũciendia tondũ rĩrĩ tũracario handũ tũngĩruta mũtu na twĩna thĩna mũingĩ biũ ma. Angĩkorwo tũkinyĩrĩirwo nginya nĩ gũkoma nja rĩ, nĩ atĩ ũngĩ tũtangĩka. Na ngamenya kũrĩ na monyuhi makoragwo makĩgũmĩrwo nĩ ũritũ wa mũrigo ũrĩa mũrakua kana mĩrigo mũkoretwo mũgĩkua. Kwĩna arĩa makoretwo hingi magĩkora mathibitarĩ-inĩ mwana kũrũmwo kĩamũkĩrwo ũteithio wothe nĩ gwetha hihi kũmaruta thibitarĩ-inĩ. Mwena wa ũteithio hau ona ndiũĩ ngwaria njuge atĩa, tondũ ona andũ twathurire mani, andũ twathire kũmekĩra ngira campaign mategũtũrĩha, ona tũtiũĩ ona mathire tondũ ona twĩrĩga kũmuona ndiũĩ angarĩ akĩhoya kura. Kuma mathĩna moke ona mbia cia ona irio ici tũnerwo nĩ ciraheanagwo ithuĩ twaheirwo kĩ? Gũtirĩ ithuĩ tũng'ang'anaga na mahoteli na kũrĩa thutha tũkoya irio iria matete nĩcio tũrĩaga. Rĩu tũtirĩ nginya kĩndũ, rĩu nginya thauti. Ĩyo nĩ thauti ya mũndũ ũrĩte kweli? Haya, ni. Irĩte na rĩaku kũrĩ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ rĩrĩ. Rĩu ona ndĩrarigwo ingĩra ũ tondũ gavana ndingĩkĩmwĩra, ndingĩra MP tondũ tũkĩmerĩte nginya tũkanoga. Rĩu niĩ mũndũ ona ingĩra noga president tondũ nĩ akĩendete jeshi. Agĩtũmũrĩkie ona kidogo tuone nĩ atĩa. Kũngĩgakinyĩrwo chairman arathicera nginya ũtukũ gũtuona gũkũ kũrĩa tũkoma. No gũtirĩ mũndũ wa bata ingiuga. Ona kaba ũngĩarũgamire MP kana gavana. Nĩ tũngĩakũheire, ngoro yaku nĩ njega. No arĩa tũcagũrĩte hatirĩ kĩndũ. Ũngĩnjĩtĩkĩria mwerekeri wakwa reke ngorwo ngĩtiriha na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru na kiugo kĩmwe tu ingĩenda gũkorwo kĩgweta tũgĩtiriha na njĩra na ihenya. Thank you Njogu. Ũndũ wa mbere Njogu tũgũgũtũma gwĩ president wĩ mũrata wake ũmwĩre jeshi ti ngenu gũkũ tondũ nĩ ũrona ciana ici ũrĩa ikara nĩ andũ mena atumia nĩ andũ mena family na matirateithĩka. Kwoguo tũrenda thoko ĩcoke o ũguo tu, andũ aya mahote gũkua mĩrigo yao, mahote gũkorwo na itatĩ ciao, family yao ĩcoke, matige gũkoma nja tondũ aingĩ haha nĩ andũ mena family mena kinya certificate yao teno na mbia matiheagwo kinya cia affirmative fund kwĩ uwezo monagwo mono makonwo endia bangi andũ matehotete. No rĩu nĩ tũkũnyitanĩra nao kũhakikisha kuwa nĩ mekũiguĩka kumania rĩu na kĩndũ kĩrĩa kĩnene ũguo mwanake ũcio auga president iguĩra anake aya tha nĩgetha marute wĩra. Mũroreri wa Kameme TV na mũndũ ũgũtũ Njogu wa Njoroge, ĩno nĩ riboti mũtũko tũgĩkũharĩria mathaa-inĩ macio mangĩ ma hwaĩ nĩgetha gũkũmenyithia ũhoro wa mũtũrĩre na mũrutĩre wa wĩra, ũhoro wa anake aya na mbeũ njĩthĩ ũrĩa makoretwo makĩruta wĩra na makĩria mũno gũkũmenyithia hihi ũrĩa magĩkorwo makĩenda kana ũtongoria wa bũrũri na wa kaunti ũkorwo ũkĩmanyitĩrĩra. Nĩ kũrikana aya nĩ anake arĩa kaingĩ mũno aingĩ ao makoragwo maumĩte na arĩa metagwo street children, na thutha wa gũkĩgimana magatuĩka gũtirĩ kũngĩ mangĩthiĩ kwĩmathĩra, amwe makorwo makĩũrĩra thoko na makiuga atĩ mĩrango ya kũingĩra wĩra-inĩ wa matatũ wa conductor nĩ waremire, no rĩu makoretwo makĩũrĩra thoko-inĩ na thoko nĩyo nĩ yahingirwo. Mateta maya ma anake anota marĩa tũrarĩ namo na andũ arĩa matatũ makĩũria hihi thirikari ya kaunti ya Nakuru yarĩre mĩtaratara ya gũtigĩrĩra kana kuona atĩ maũndũ nĩ makorwo magĩcokererio ta mũtugo kana ikũgeria kũgarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ maũndũ nĩ makorwo magĩcokereria thĩinĩ wa taũni ĩno ya Nakuru nĩguo gũtigĩrĩra arĩa mehokete maũndũ haha na harĩa harĩ gũthũkũma rĩ nĩ makorwo magĩthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Macio nĩ tũrĩ namo kuma kaunti ya Nakuru. Njĩtĩkĩria ngorwo ngĩgũcokia mwena ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge, handũ-inĩ ha mũriũ wakwa mbica mũndũ ũgwĩtwo Kĩgũtho wa Mwangi, rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina, kũrĩ we HSC Njogu wa Njoroge. Nĩ ngatho mũno wa Ng'ombe wa Maina, na nĩ ma nĩ ndamũkĩra kĩrĩro kĩu kĩa jeshi
ĩrĩa ĩroiga ati ngenu ona hanini ona mathĩna marĩa andũ aya maragerera in fact gwakinya nĩ ũteithio ũcio ũraheanagwo ũgakora ndũrakinyĩra andũ aya arĩa metagwo beba arĩa metagwo kua no nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra ona ningĩ nĩ tũgũcokereria na mũtũre witũ mwago witũ hau kabere ũcokerere ona angĩkorwo COVID-19 nĩ ĩratwĩra ndĩgũkorwo ĩgĩthiĩ kũndũ tũgũikarania nayo yende kana ndĩende. Rĩu ndũreke tũrĩkĩrĩrie na Ndegwa wa Gathũngũ arĩ kũrĩa kaunti ya Mombasa kũrĩa aratwĩra atĩ AMREF nĩ ĩrutĩire na ĩgatabania mathomo kũrĩ aruti a wĩra a sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. Ndegwa wa Gathũngũ nĩwe wĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na rĩu mwaro nĩ waku Ndegwa. Thank you muno Njogu wa Njoroge wiko studio gathi na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicũa-inĩ na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombasa na muthenya wa umuthe ndeitura-inĩ ria Chuda kuria gutanyitwo gukorwo na giikaro na kiungano kia AMREF kuria macokanĩrĩirie aruti a wĩra a ũgima wa mwĩrĩ nĩo twĩtaga health workers kuria macokanĩrĩirie health workers aya kuma county 10 na ni county 6 o hamwe na county iria ikoretwo irigicĩirie kana ire hakuhĩ na mwena wa gĩcũa-inĩ na itanya rĩnene rĩa kũmacokanĩrĩria ũũ nĩ kũmahe mathomo ma wĩgitio kumanaga na mũrimũ wa COVID-19 nĩ tũkũririkana atĩ kuma COVID-19 yanĩrĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ aruti a wĩra aya nĩ mathiaga na mbere na gũcakaya na njĩra nene kuga atĩ marĩ thĩinĩ wa matũũra nĩo marakorwo magĩtangĩkĩra andũ arĩa arwaru na hihi arĩa makoragwo magĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na COVID-19 no nĩ maugaga atĩ matirĩ na indo cia wĩgitio matirĩ na ũmenyo wa kwĩgitia na ũguo hihi no korwo nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩtũmĩte kĩũngano gĩkĩ gĩkinyie thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombasa nĩguo ĩkorwo ĩkĩruta mathomo ona nginyagia kũmahe hihi indo cia wĩgitio na ta ũguo ũramona haha marĩ haha thutha wakwa na mũhũri wa mbica no wakuonia atĩ aya nĩ amwe arĩa makinyĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ ũkuona marĩ na indo ciothe cia wĩra ta ũyũ wĩ hakuhĩ nani arĩ na mbombo ĩno nĩ tũmĩonete mũno kahinda-inĩ gaka kũrahũranwo na COVID-19 kũririkana atĩ gũkoretwo gũkĩhuhĩrĩrio ndawa andũ magĩsanitizwo na ũguo nĩ ũkuona onake nĩ akinyĩte haha arĩ ona indo ciake cia wĩra na nĩ ngwenda tũmathikĩrĩrie nĩguo matwĩre hihi nĩ moritũ marĩkũ makoretwo makĩgerera na ningeomba uanze na majina na utueleze pengine tangu COVID ianze hapa nchini nyinyi kama health workers pengine changamoto ni zipi mmekuwa mkipitia? Asante sana kwa majina, mimi naitwa Alice Owino. Mimi ni mhudumu wa afya nyanjani kutoka Moroto CU. Tangu COVID ianze tumekuwa na changamoto kubwa, manake hatukukuwa na vitu vya kazi, vitu za kutuprotect. Tunaenda nyanjani tukielimisha watu, lakini sisi hatuna protection, hatuna medical cover. Sasa kazi imekuwa ngumu kwetu zaidi, hata wengine wetu walipatikana wakaingia quarantine kwa sababu ya kukosa vifaa vya kazi. Changamoto lingine, watu wamekuja wakatuogopa sasa, kwa sababu wakituona tu hivi tukibeba hizi mitungi wanajua tumekuja kuwapiga corona. Wanaita watu wa corona wamekuja kutupiga. Lakini kazi yetu ni kazi ya usafi, tunapiga dawa, tukiua germs na tunapita pia hivi tukibeba hizi vidude vyetu, tunaelimisha watu na tunapiga dawa. Changamoto kubwa tunafanya kazi bure. Hizo wiki mbili za kwanza tulifanya kuelimisha watu. Kama mimi nilielimisha zaidi ya watu 3,000 nyanjani nikipita mlango kwa mlango, lakini hakuna manufaa yote nilipata. Nilienda nimekuwa positive, niko quarantine. Sasa imekuwa ngumu sana, manake ukirudi kule pia upendelewi. Community wanakutenga, wanakukimbia. Watu wanaona wewe ni sumu, unakuja kuua watu. Na pengine hatua hii ya kuwa mnaletewa masomo ya kujikinga na pengine mtapewa vifaa za kujikinga, hii hatua umeiona vipi kwa nyinyi wenyewe? Nashukuru nashukuru watu wa AMREF wametushika mkono, wametupeleka trainings, wakatupeleka paka training ya kutengeneza sabuni ya kutumia nyumbani. Sasa hii at least tunaufahamu zaidi na tunaweza saidia wenzetu zaidi. Ile sabuni pia tunaweza uza na tukapata mapeni kidogo, na community pia tunawachukua 10 tunawafundisha hiyo sabuni ili pia wao wapate mapeni. At least hii tunafueni kidogo.
Asante sana kwa kuongea nasi, natumai masomo yatakuwa ya manufaa kwenu na pia muwe munajikinga na pia kuelimisha jamii jinsi ya kujikinga. Njogu wa Njoroge no aigua aya ni community health workers kuma mwena wa Chuda na ni auga akoragwo agitungatira mwena wa Moroto. Moroto ndiri haraihu naha na Moroto ikoragwo ihana ni Islam, reke tuge ni Islam, na ni ukuigua ati makoretwo na morito maingi kuona ati makoretwo magithomithia andu uria mekwigitia kumathereria thiini wa nyumba ciao kuhuhira no igua kiriro kiao kinene ni ati ni indo cia wigitio o hamwe na marihi hihi matiamukagira marihi kuma kuri thirikari ya kaunti ya Mombasa, na hihi tugutanya ati kiriro giki ni gigugithikiririo na gituike gia guthira, na ni ukuona ati ginya guko ni ukuona ginya ndomereri ni icoretwo thingo-ini guku ni komesha corona, hihi niguo makoretwo makihunjiria andu a guku Chuda niguo utambia wa COVID-19 uhuke kaimana na niguo mahote guthie na mbere na miturire yao. Kuma itura-ini ria Chuda kaunti ya Mombasa, Njogu wa Njoroge ndire no ndungi wa kuongerera, no kungiumira ndungi tutigucererwo kwira mwiroreri wa Kameme TV thiini wa mohoro maitu maria mekurumirira. Kuma kaunti ino ya Mombasa, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, njokie mwaro kuri we wiko studio. Nĩ ngatho mũno Ndegwa wa Gathungu, na reke andu mathome nigetha tuhote gwitiria COVID-19. Riboti iyo ya Ndegwa wa Gathungu niyo igwikira gaturumo umemerekia witu wa tabarira yarikira tha rucini rumuthi, no bado no tukuhaririirie maundu mangi maigi muno mitambo-ini ya Kameme TV ona kodi ni tugukorwo tukirekereria thutha wa kahinda gatari haraihu. Handu-ini ha Wangici wa Kariuki ona ningi aruti a wira a Kameme TV o mundu uria unyitireire mwaro nigetha umemerekia uyu ugukinyire. Ni njitagwo Njogu wa Njoroge na nyawira tugigucokeria ngatho cia mwanya ni gwithurira Kameme TV. Ndirakwendera muthenya wina irathimo urorima gukumia no gicoka hwaini ni uri ina no korona rwimbo ati ona kwina COVID-19 na moritu maria mari kuo nimeuona mkono wa Bwana. Tidia thayo. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected